Ndikunyitio gani muthikiriria wakwa oro ringi thiini wa tabara ino itu njega ikoragwo twi nayo ya gwitunya nduma thiini wa unduire witu wa Mugikuyu. Ngoya kawi thayo kuma ririgana na nie kirio thayo nyene ne gitumenyereire muthi ndirakienda tukiarie ndeto ya kiuria kirehete wari mwari tukiarie ukirora kana neguthathaura na nigetha ukihote gukikuukirwo ngabe gikuda to buy makia what is life. Hena kiuria kikirite ne andu aingi muno kira trend maroria kana mundu akienda kuhikania kana akienda guthi kuracia ri ni agireire kuhothithia mbeca na WhatsApp. Kuhothithia mbeca ti uru no urakuhe mbeca icio ungihothithia mbeca cia kuracia kuri andu anyu iyo ni nyumba kana muhiriga kana andu anyu ere maukonie hindi no uhothithie no hindi ria wahingura forum moiga o mundu wothe athia gikagia na rucio ni gukoretwo wi mutindo ati no muhaka mundu aheo mbeca through WhatsApp of which ti uru no rwi turorete tukona handu hau ni hararehe wari mwari ni tondu hindi ria ikirio mbeca ni nginya mundu toy wikirio mbeca nginya ni nduriri wikirio mbeca ni murata ucoke woe mbeca icio uthi wikie kiondo-ini haria kia kiria ugatwara ugia guthi kugurana ya guthi kugura mukaguo kiria ukanengera ithe wa muiritu kihana tari ruracio na kina mbeca cia nduriri na arata kaiwe mwakigura mukaguo na nduriri icio na arata na kwiragwo rimira rugongo kianda nikia mwene mburi na githima tia ikuhe mburi ndwikira hau tiki reke mbeca cia ruracio reke ciume kuri nyumba kuri muhiriga na kuri andu anyu tondu acio matingiacoka maucoke ningi makiona na mukaguo makiuge ni makirehire mburi koguo ni entitled no murata kana agicemania na mukaguo na akamwira atiriri ona ni ndaikirie mburi hau koguo ndi entitled mwagwa mwiruri bucera